Negatho murori wa Inoro TV niguthie na mbere na kwirora ceceni ya Inoro ndihokete kiumia giaku ni gikoretwo na umithio muthenya waku naguo no watindia oro wega nie na nie mathaa makwa ni makinyana nigetha njuke tugane nawe ugi wegimainie na kihoto oro undu mwe na watho andu akuria Gatimu andu akuria Tibithi andu akuria Maunaro kucoke wikuruke kundu gwetagwo Metafarm Likia guothe ne ngatho ni undu wa guthie na mbere na kwirora ceceni ya Inoro TV ni ndirari kuona muranjira ni murathie na mbere na kwirorera ceceni ya Inoro makiria tabara ya menya kihoto giaku ni murataukwo muno muthenya wa umuthi ndira kurura ndereti yana kuhutia akonde kuhutĩtie wana mĩigua na makiria ni undu wa andu aria makuagira either mari thiini wa njera kana magakua mari kuria thibitari-ini kuria Nyeri ni tuiguite mundu gwecene kundu gugwitwo na Rumoro kuria na Nyukie tuiguire mundu wakwiriire thiini kaida gatari haraya thiini wa Thero kuria mathibitari-ini naguo Kenyatta ti rugano rwa mbere ti rwa keri ti rimwe kana maita mere tuiguite mundu wakwira thibitari-ini ona mawira-ini kuria we urutaga wira kana kwa kambuni-ini iria ingi ciothe wanaigua mundu wonera mutino wira-ini na agakua ari ku wira-ini no ubatie gukorwo akioya wigiririki wa mundu ucio na no ubatie gukorwo agithitwo ekorwo hari mundu uguthitwo hari na andu aingi tondu hari na kambuni iyo kana njera ruhonge ru rwenyewe hari na aruti a wira akou na hari na mundu uria uma na ucio watuikanie kuhuruka maundu mau nimo tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi na thiini wa studio turi na wakiri wa Ngari wa Ndirango oro ndumo na wakiri Mucangi wa Gicugu aria megukorwo muno makiria magituteithiriria kurunga ndereti ino na to wacio tu guku thiini wa studio twina ageni aria matugeneire kuma kundu gutiganite nigetha ona umeyuririe ciuria ciao kuri mawakiri maria turi nao muhana atia kuria mumire ni kwega asanti sana na karibuni thiini wa studio cia Inoro asanti mugeni ucio gitwi nake niwe mwirori wa Inoro TV akorore na kire tumire kwitukira 224 kana kore thiini wa Facebook menya kihoto giaku kihara wa Mwangi oro undu na Inoro TV na kiuria giaku woria ni gigukorwo gigikinya reka twambiririe ndereti ino ni ritwa riakwa ni kihara wa Mwangi wakiri Mucangi twambiririe nawe na utwire wega ni watho uriku uragitira andu aya makuaga mari thiini wa institutions tofauti ako ni wira-ini ako ni kuria njera-ini na ni njui macira maya ni umaiguite maingi na maingi mamo macokaga makorera mundu anakwira wirari anakwira cell anakwira prison anakwira thibitari watho ni very different tondu kindu kia mbere no ngatambe turi arakwire ni circumstance iriku akora ni negligence ya tuko ni mundu kurivurwa cell agakwira kuo then anda kana arivwe tondu borithi ni negligence akora mundu mukuru thibitari akora ni ndagitari muvitiu kwi watho wake tondu ndusaka gutira kawaida ukora ukithie kwa medical practitioners ukatanga kuguo na akora ni wirari again kwina watho wake no kindu kia mbere mundu anakwira kundu kuonthe mundu ucio ni mukuo ndangivota kuthitanga cira ucio so ngatombe twecirie tombe turia atiriri no kwange muthitangira nike ai mari ngakoraga kwa kuna mundu ta administrator aenda kana uke atonyerere vake aruire kivoto giake bone voto gatombe turia tondu wanaroria watho wetu Kenya mundu onda nakua watho ugitera nginya gukora kwina mundu ena capacity kana vinya wa kuvota gutonyerera cira ucio ocerere maybe athitange for avoid damages athitange avoid marivi make kinangia mundu okora mundu ai moyo aravuatirira no the first thing andu mamba gwika ni kwamba kuna mundu atagwa administrator na administrator uyo tongi no tanje gikukira gitagwa kuga mari kwiko gitagwa adritem igote kubesa vinya for just specific power ya kuratirire Mucangi mundu narakwirire thibitari thivuatira mundu make na cira ucio wake mundu arakwirira wirari wake aringwa ringi ni thiganga na agwa ai mwakori kana ai wirari vuva wake igote kuva vinya uvote wikatia kuvuatirira na kuone criminal case again now kwina muvira koraga wacenjia tondu criminal cases investigations ya neko teso tutonira cia mwana kora arauragira Ava Central Police Station thirikari no saga vinya ikatanga kisira wa criminal case akora kwira cell ikatanga maybe OCS nike kora wa mbere tondu nike kora in charge of police station akora ni mundu ariviritwe prison
acio onthe mare duty wamwe na commissioner kana munene wa prison io akoni mundu akwirite thibitari na tikindo kia medical kwa munene wa thibitari usanja watoto tamona kusira ukile athia auragirwa Kenyatta akora gutera CCTV the next person angela nitiruambe investigation ya kwani munene wa thibitari na cionthe marajutare yes ne gathora ni tuguka kurora na njira ndikiru ni getha turore watho warorete atia kugitira mioyo ya andu hindira watoro institution ni teno nduri na we yathi we uri handu hari na mawatho ma mundu ni getha gutwika ati wonera mutino hau hari undu watho kuoya ikinya riagu wega muno kihana itananjia ri reke nyambe ngeithenie kuria gwitu thaya kuria wa Kaigi na nyanjie na baba munjiari Gerard Ndirango na andu acio ngi aitu othe na especially CPK ya Gitundu Reverend Mureithi na andu acio ngi othe akanitha kau asante kiu ni kiuria kiega muno woria first and foremost watho constitution yugite ati no muhaka life etekirwo kia emwe wa mundu tufatie ni kuoya uguo na itheru ufatie ni gukorwo ri mugitire na ufatire ni kuoywo ni mundu ria watumbire not mundu ungi number 1 number 2 uguo roria ri duty yake no muhaka ekorio mundu athie njera mundu athie thibitari mundu athie cukuru ciana cia cukuru duty yake ni yao kiu ndikio kiuria kia mbere tondu gutire mundu wathie those institution duty yake ekoragwo na institution icio o uguo my landed colleague hauga akoni ta njera kwina ucio commissioner of prison ufatie ni gukorwo agi duty of care ni yake akorwo ni akoni prison akoni ta kuu kwa borithi duty yake anayo ina ki ina cio borithi koguo mundu angithie kundu ta kuu thibitari cukuru prison kana kundu na kwa wira kone kwa wira mundu rio kwa jirate that company niyo ina duty yake ya gutikira kia wiku mathaa maria wiku so constitution iroraga duty yake ya yari nau niguo akorwo ni wakwirire kuuri duty yake transfer go to mundu ucio akone thibitari dagitari ri niwe akone dagitari for example wakwire ni undu wa negligence yake oguo Michael Igouga no muhako thi kwa board ya thibitari ya madagitari niguo umusu akone thibitari no muhako nayo esugo tondu kuwathie mundu akoragwo ehe duty of care e transfer kuma kuri we mwenyewe kwitikagira care igathie kwa institution iyo wathie niyo gutikagira care koguo kungio kondu that duty of care no muhaka erorwo uria fatende gukorwo mutaratara wa duty of care niguo tondu wa thibitari ri nuona kia yothe yoyagwo ni thibitari etiguo koguo ukomete kuuri ufatie ni gukoma we free utagwiciria atiri ni gukua ni undu wa undu ungi utari murimu uria undehire guku you understand so the duty of care no muhaka erorwo mutaratara-ini ati ni ngania wafatie ni gukorwo agikurinda wi kuu na ndakurindire niguo asante na ngatho wakiri wa ngare na ni arehe wakiri wa ngare ni arehe a very big discussion ya tugukorwo tukirora twacokereria thiini wa ikerekaria keri kiruge gwitwo duty of care na riu ni tugukorwo tukirora in between accident na negligence tondu ona marigitari maya magithie thibitari-ini ri muthigari akiandikwo wira ri hario mihitwe ria oyaga hario kiria sainaga gukauga atiriri tondu dagitari no atwarwo kwi dagitari yugigage kuwa ukirigitwo no gukorwo kireke kuraire tikio gia kuraga no ni undu ungi uhanikire hau igwirwo ni accident dagitari icio hihi ni agukuithio murigo ucio wothe no wakwira njera-ini taru na rumoro ni twerirwo investigation yarika ndikiwe kana ni makana tima ni ureithio twerirwo ati mundu uyu akuire ni gukorwo ni arari na murimu ungi prior atanoka guku no ugacoka ugatuika tondu akwirire njera mundu kwa murigo no ni muthigari uria uma ku kana ni uria urugamirire hau tuko differentiate atia duty of care accident na negligence ndugathie kuraihu ni turacokereria thutha kaida gatari kuraihu negatho murori wa Inooro TV nitocokere thiini wa ikerekaria keri riu haha niho nyama iri haha niho turacirira uhoro wothe wakiri mucangi ndera twike kindu gitagwo burden of proof no hindi ya mundu akwira institution ici ciothe to tari rege no wikore uma wira-ini mundu athambia na thabuni atiga thabuni ucio uri hau utari mumu mucangi nawe ni wiro gukaga wakinyanga wateretha wagwa na wahora to no gukorwo uma na thina ungi
igatuika ni negligence igatuika ni gukua wakwira wira-ini ni accident prove ino no ga prove igotini ati acha mundu uyu ri akwire ni undu wa negligence ya wira prove ino ya negligence yukaga na ugorekera cira waku ugorekera cira waku taru mfano tona ta cira ucio wa mundu akwirire police station andu matise wana ntone vorithi tugo antona wi vare obire mandikaga wantona wi ugono andu matimenyaga wina haki ya kwira vorithi tugo wina underlying issue tauga nenyo saga tawa ka pressure ka sukari mundu mothe mandika matona go obire no go kinya vara wanitwa ni makore yanga nawe na murimu maraga ukoria ni jukumu ryaku kumera nie nendo magira ndawa cia sukari nendo magira ndawa cia diabetes nendo magira ndawa fulani ne mbikaraga cia panado tondu ngara kunya panado ngone gutura ruma raga ukuva ndawa icio ugite na ru vokoka no makoraga matuka negligence na no geru no ugakwira vuto ndo sukari tondu wa gwikira sedo ti munyunda cia ku cia pressure vono voto kulitanga anakonda ko tondu kulivwa my negligent matia voto wekatia matia kuvota kuvandawa on time mama mengi mondo mengi mawira makoko gwako na watho wa safety ya wira taru mfano ukigiria va watho ugite wanda kana wekire ka board kara kona ni wet service runi otimu kurungira vitu kavonge na kwa negligence ya shift kwewe tono watho ugite wanda kana ni mundu caution avani vara thambua the service is very wet no ara wika ugo tuto ndo ara wika ugo watho ugite ruwa thokina koroka on your side ugo vandu vawira wenda kana bakora vavana anatava turi akone thitima connection thitima ngina kinya ngina ringwa thitima ngina kuwa again it become negligence cause ndono ka precautions ila sigetone watho ya Kenya Power kana itu wangi wakinya nikatho wakini mucangi wakiri Wangari na ndirenda tuthie deep hanini tondu hari kindu kia watho tufundithagio haha ni wakiri Mburu wa Maciwa mena wakiri Stephen Bogua magatwira kindu gitagwo command responsibility mundu uri uheanire order kana mundu uri wina uigiririki na ndamuthikiriria wega mwina wakiri mucangi haha no taguo murauga mundu uri urugamirire handu hau ru mundu ni akwira thibitari mahitia mauma mandagitari na ndenda turore tondu haha turarora no ngithitangwo ingitua guthie guthitangana niiri ndathie guthitangao guthitanga thibitari kana mundu urugamirire thibitari ino tuthie kuria central mundu gwitwo Ojwang akua ne gwatwikire OCS ona ndari wira ali leave na he muthigari we hau no na OCS arugamite bao-ine gutwika onake ni athitangirwo tondu niwe urugamirire hau murigo yo faitie kugwira tondu ni no korwo ni ndugamirire ceceni ya Inoro no na diuma ku no na ndi na idea ni kige guthiaga na mbere no hau mana mundu atungihota kuga ni Wangari uma hau no kwerwo guoko ne watho riu niguo ngukwiraga atiriri ni he mutaratara for example taru thibitari ri tuge ni ta Kenyatta mundu ucio ni akua na akua for example ni negligence ya dagitari araguthinjire aratiga baba na ku thiini baba erafutha urakua iyo ru ni negligence ya dagitari riu akoni ugusu mundu ugusu dagitari ucio number 1 number 2 institution iyo tondu dagitari ucio and institution iriku iyo koguo ugusu andu igana adweri wona akorwo ta for example shukuru ciana thindwonaga ni kuaga shukuru mwana angikwira ku ni undu wa negligence ya shukuru first and foremost ukuona no rari na negligence ni mwarimu kana ni principal kana ni deputy the first person urio kwamba gucu ni mundu ria wari na negligence taru mwana huritwa agakua ni undu wa gukua ri I mean ni undu wa kuhurwo ri ugucu mwarimu ria wa muhurani number 1 number 2 board of management ya ku shukuru iyo ugucu andu eri tondu mwarimu ucio ari andake shukuru iyo no understand so ono gesu mundu ria wekire the duty of care niwe wai na negligence nayo no ugucu mundu ucio ngi and for example na tawira-ini taru mundu ugucu your manager ugucu you'll sue the company for example for tondu wa negligence ya wira-ini akorwo ni ta kundu no andu ni mathia ukaria irio irio cigaguthukira iyo ni negligence ya mukawa ucio
for example rĩu rĩ ũgũthiĩ ũcu mũndũ ũrĩa wagũcavire no su mũkawa ũcio nĩwona rĩu kũroka andũ erĩ ũguo nĩguo gũthiĩ mũndũ ũrĩa angĩamenyete irio ici ti njega tondũ rĩu mũndũ ũcio rĩ arĩ na supervisor kũu kambuni ĩyo kana mũkawa ũcio ĩna duty of care kũmenya irio iria tũracabu andũ arĩa maroka kũrĩa gũkũ rĩ nĩ thũrĩme ikoneka nĩ njega cia kũrĩo nĩwona na rĩu nĩciũkire nda-inĩ yaku na nĩ thũku nĩwona rĩu mũtaratara ũcio no mwaka ũkĩrũmĩrĩrwo mũndũ ũrĩa ũgũcabire na mũkawa ũcio akorwo nĩ thibitarĩ ũgũcu ndagĩtarĩ ũrĩa wekire negligence kana na thibitarĩ ĩyo ta rĩu mũndũ ũrĩa ũroragirwo Kenyatta rĩ rĩu mũndũ ũrĩa wamũragire rĩ tuwe ũcuĩtwo no na Kenyatta no ĩgũcugwo tondũ wa mũndũ ũyũ ararĩ anda Kenyatta because the duty of care was from the top coming down ithuĩ tũgĩthoma na tũgĩkũra na tũgĩcaria mawĩra tũkĩandĩkwo twĩragwo na ndiramenya kana nĩ hearsay nĩ rumors kana nĩ ũhoro wa ma atũgĩkorwo umĩte mũciĩ ũgĩthiĩ wĩra-inĩ wone mũtino mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo arĩ responsible nĩ mũruti wa wĩra tondũ hakiri-inĩ ciaku we ũgũthiaga wĩra-inĩ rĩu ũcio ndiũĩ nĩ watho ũrĩkũ na ũngĩkorwo wone mũtino ũkiuma wĩra-inĩ ũkĩinũka rĩu mũruti wa wĩra hau mũkwandĩki ndangĩũrio tondũ hakiri ciaku ciũĩ nĩ kũinũka ũkũinũkaga nĩ mũgũtwĩra akorwo kũrĩ watho ahana ũguo na nĩ watho mũthemba ũrĩkũ na ũrauga atĩa tũikĩrie tũgĩcoke thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ tũrore ciũria ciaku oro ũndũ ũmwe na arĩa matũgeneire gũkũ thĩinĩ wa studio Nĩngatho mũno wa Inooro TV nĩtwacokera thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku rĩu haha nĩ kũrekeria na kũrora ciũria iria tũtũmĩire kũhĩtũkĩra 22488 oro ũndũ ũmwe na ciarĩa megũkũ thĩinĩ wa studio kĩũria kĩa mbere nĩ kĩu ndoria atĩ ũngĩona mũtino ũkiuma mũciĩ ũgĩthiĩ wĩra-inĩ hakiri-inĩ ciaku na meciria-inĩ maku ũĩ ndathiĩ wĩra koguo ũngĩona mũtino wĩ hau gatagatĩ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩoya mũrigo ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte tondũ ũgũthiaga wĩra-inĩ no ũngĩona mũtino ũkĩinũka hwainĩ watonya matatũ ũkĩinũka hakiri-inĩ ciaku na meciria maku moĩ nĩ kũinũka ũkũinũkaga koguo mũndũ ũrĩa ũngĩoya mũrigo ũcio ithe nĩ mũtumia waku akorwo nĩ ũhikanĩtie mũthuri waku akorwo wĩ mũhiku karaciaria ku tondũ we ũrĩ kũinũka ũgwĩkaga atĩa ũkũinũka kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere mwandĩke aya rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte ũcoke ũrie kĩũria gĩaku naihenya marĩtwa nĩ Ndung'u wa Njogu kuma Kahumbu kĩũria gĩakwa nĩ kũria ngwendaga kũria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ athiaga akandĩkwo wĩra mũthenya ũmwe hatarĩ maratathi mũkwandĩkanĩire kĩũndũ gĩkahanĩka no wagĩrĩirwo gũkorwo agĩcuo mũthenya ũcio mũthenya ũcio uma kũu wĩra na mũtiandĩkanĩire na rĩngĩ ona nĩ kacuo niĩ njũkaga tu wĩra wa bundi ngaheo wĩra ngaruta bundi ihiga nĩ rĩngwĩrĩire na ndainũka na kũngĩ wĩra gũkwĩ na insurance nayo yugaga do not accept liability until proven otherwise no kuoya mũrigo ũcio haya kĩũria kĩu kĩngĩ microphone ĩyo ĩngĩ haya tũthiĩ hau harĩ rĩtwa nĩ Daniel Karuga kuma Dagoretti South Nairobi County kĩũria gĩakwa kwĩ mawakiri tuoe scenario ya ndĩna ngari yakwa nĩ ndoka nĩ ndagũthwo nĩ matatũ he andũ gũkuĩte ciana kana mũtumia nĩ makua harĩa he ndereba he conductor na he mwene ngari no twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthita angĩkorwo nĩ negligence yuma mwena wao ngari ĩna mwene harĩ na insurance ĩrĩa insuĩte ngari ĩno na harĩ na ndereba ũrĩa uma na ngari ĩno ona ngari ĩyo no institution ndũĩ nĩ mwandĩkani na mwandĩkwo noyo haya gwĩciria atĩrĩ na kĩũria kĩngĩ ciũria icio nĩ ithatũ twambĩrĩrie nayo wakiri wa Ngarĩ kĩrĩa gĩakwa na icio igĩrĩ tuorio haha tũgerie gũcicokia ciothe kĩrĩa ũkũhota gũcokia arabu tucoke tũnengere wakiri Mũcangi nĩgetha tũhingĩre asante kĩrĩa ũkũrĩtie rĩ nĩ atĩ mũndũ akiuma wĩra akiuma mũciĩ agĩũka wĩra na akiuma wĩra agĩthiĩ mũciĩ angĩona mũtino according to Employment Act na mawatho ma kwandĩkana ũtarĩ wĩra-inĩ mũndũ wa wĩra ndangĩoya responsibility ĩyo ũngĩonera mũtino na kuna ndũrĩ wĩra responsibility ya mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte yanjagia rĩrĩa wanjia mathaa ma wĩra tuge nĩ thaa 2 kinya thaa 11 no angĩkorwo nĩ woka wĩra na watũmwo nĩ mũndũ ũcio wa wĩra handũ ndũrĩ o wĩra-inĩ ndũrĩ wobici no nĩ wathiĩ na kũrĩa nja na wona wĩra ĩyo rĩu responsibility ĩgũkorwo ĩna mũndũ ũcio ũkũkosire accident for example na also the duty of care ya kũrĩa kwandĩkĩtwo
no understand no utari wira-ini ati ukiuma muci ugithie wira-ini ndugukinyete no ukiuma wira wathie tondu rindu tigitigire watiga wira how responsibility ni yaku harikio matwikagirira haria gate-ini kiara waingira ukahihinya bas makamenya wi guku yes no utari kuo sha igukora iri yaku mwenyewe the other one area yorio ni uri about accident riu accident ungiguthwo ni ugigia na accident na ndore wina ngari-ini yaku makue first and foremost gukwamba kurorwo no uma na mahitia magu cause that accident riu akodita tugene ka number 1 na yake ni ka number 2 ka number 1 ni cause accident yes so that ka number 2 ndikuwa ndo makua so ka number 1 niwe go take all that responsibility ogo su derefore yo gutwaraga ngari iyo na number 1 no su mwene ngari tondu niwe wina duty of care ya mundu uyu andikite dereva okay negatho wakiri mucangi ciuria no icio ithatu urore ko hari kindu kuongerera na ucokie kiuria kiria gite gucoketwa especially ni mwana ki uhoro wa casual yes mundu ni athire wira hatiri handu twandikanire ona gutire mundu we ni rutaga wira ku ndacoka ndawirwo ni ihiga wega wa masira ma civil ni masira metagwo wa uprovaga to the balance of probability twanginya ukorwe na maratathi atukonania wa wira muthanya ucio umwe the only thing that singe go twenda kona na lengo imurive wina mwira ngi support story yaku waivo just for cash for a day na no kurivwa wathiona neno umire kuguru gwaku ngara ringire kiongo kuguru gukiuneka njara ikiuneka magutire kuva wazi yaku kuringana na goko proof sira waku tongina ukora kwina formal written agreement the only thing wenda kana urete wira ungevota kuform kenda kwa balance of probability ana mundu nja akathikireria rugano rwaku na kuga yes avaina we mundu wa wira yo issue ingi ya driver wa ngari masira muma accident makora very unique kwa mundu tutaka beneficial owner kwa mundu tutaka registered owner na kwa driver asingi no koraga wina ngari anora senja logbook ngari one ya cause accident ukoraga mundu agora insurance na bado logbook insurance limeta kagera wose insurance na logbook eti yaku very normal in Kenya ukoraga in such a scenario ngina wikira andu acio the kirari imwe nego tire kathi kuruta mwene kwendira ngari mwengo timu senju sirare with time we make to application uge mundu yo ni na ndire ngari the only thing remaining was the logbook igotire kuruta at the end of the day ngari ko insured insurance ne rivaga negatho wakiri wa ngari niguongera kindu kinini na macira-ini ta macio ma accident ri kaingi makorwo mari criminal no criminal cira wa criminal wathira no ucoke mwena uyu ungi wa civil uthie witie compensation twarikia kumenya no wari na mahitia na andu riu tuke tuge nie na nie go benefit na kia ikorwo ndari hau asanti hari mundu urajira tukirarify wakiri mucangi kurifa ni kuhura Kukata. Kuriva ele kubona. Kuriva ne gutandika mundu. Ne wega tondu hari urando ugire ugirifu we borithi mbari go kurivo unako ni kwana gucioro. Kuriva ne kuhura mundu. Negatho wakiri wa ngari wa Ndirango na wakiri mucangi wa Gicugu ororu bona ageni aratuma na thiini wa studio karibuni ona hindingi guko kwa Inoro gwihoka ni mwathomo kaundu. Ne muri coka ringi. Negatho nawe mwirori wa Inoro TV negatho ndu wa gutwarana na ithwe na hari andu ndenda gukinyira muno makiria atumia a ndigwa kana muthuri wa ndigwa watigirwo na mutumia waku hari kindu mari nakio kwao na ugicoka ugitunywo ni andu ao kana we mutumia na ni kwingatwo raingatwo ni undu wa kuria wahikite muthuri agicoka akehera na ugicoka ugitigwo nirenda gucerera andu acio na nigetha twarie uhoro uyu wega na mwakiri maitu mono ura megututeithia atumia ya ndigwa kugeria gukinyira indo ciao iria matunyitwo ni andu angikorwo nduretigira kwaria kamera-ini njariria-ini caria thiini wa Facebook Kihara wa Mwangi na unjaririe tumenya tuguteithania ate hau no tugutirira muthenya wa umuthi gitagwo Kihara wa Mwangi negatho ndaria tha